Na mawakiri amuhujia James Wanjohi uliokoretwo agishukirwo gukungiria muingi wara na kumaiya abesha akimerera niekumateithia kuona mawira nja ya bururi maugite Wanjohi ndari wira ta ucio akoretwo akiruta makiandikithia ndumiriri na wabici nene ya ruhonge rwa borithi guku muciini wa Nairobi mawakiri aya a Wanjohi marauga akoretwo akiruta wira wa gwethera andu marua magucera mabururi matiganite tagedi no ti gwethera andu mawira makiuga hari marata bia muhu niangetheri ake ake wojoriam. Borithi nimerigite kuhithukira biashara cia Wanjohi magithuthuria makaya ma muingi riri Wanjohi arikitie kuhunduka guku bururi-ini. Akoretwo akiruta wira wa gutwara andu makaruta wira na kuria muroraya. No the fact ni ati client wakwa akoretwo akiruta wira wa gutetheriria andu mone visa. Na te visa ciothe ni iricitagwa the tourist visa. Na kambuni yake tirogo ku Kenya rutaga wira internationally. Kogwara atethagia andu mago ku Kenya na gatethia andu mana kuria nja. Na kindu kira twaria rise ni ati ino ni business rivalry. Na kana ni mugangano wa kimbiathara. Tondu andu aria mokite kana marekodete statement guku kwa DCI. Ithuo na tutimoi matiri maruta wira na ithue. Utina record ciao twina cio. Na andu acio ni gutuma matumitwe ni business rivals.